Na mbere na kura kaunti-inĩ ya Trans Nzoia na matura marĩa marĩ hakuhĩ na kaunti ĩyo, ũndũ ũrĩa ũgũtheremia ũhandi wa irio hamwe na ũrĩmi. Athuthuria a ũrĩmi nĩ morĩtie arĩmi moe kanya gaka na meharĩrie kũhanda nĩguo mĩmera ĩgacĩre. Kaunti ya Trans Nzoia nĩ ĩmwe ya iria irĩmagwo mbembe na njĩra nene, arĩmi makĩhoka atĩ mbura ĩno nĩ ĩkwagĩrithia magetha mao. Arĩmi nĩ morĩtie thirikari ĩnyihie thogora wa ndithũrũ ĩrĩa mahũthagĩra tũragita-inĩ twa kũrĩma mĩgũnda yao nĩguo kũnyihia mahũthĩro ũrĩmi-inĩ. Unapata na ile mafuta unatumia kwa kulima, hakika haileti kitu chochote, hupati faida ya kutosha, ati inaweza kusustain mtu tu kutegemea kilimo cha mahindi. Lakini kama wangeliweza kutusaidia wapunguze mafuta diesel, ili nasi tupate kitu kidogo, tungefurahia sana. Kama wakulima, tunaomba serikali iangalie hiyo maneno. I have received my voucher this morning for my fertilizer, so I'm also getting ready to collect my fertilizer from NCPB. And they have confirmed to me that it is still at the subsidized rate that His Excellency the President subsidized for farmers. It is now 2,500 per bag. So I want to encourage farmers to get their inputs early so that then they are not queuing to struggle the last minute for inputs to do their farm. Maabithaa.